kwä roho thiurukaga gå kå å tendaga kuona njatona ä mwe igå rå tä kä ndå å ngä kunä ka nakä å ngä gå ithia othe arä a me mbere yaku ona kaba å kä areka matå rä tondå nawe kä rä a wä riragä ria gå tuä ka nä kä o wonaga harä o na må ndå ndahå raga kå rä a thiaga acio makinyä te mbere yaku tiga kå maka onao kå rä andå meriragä ria me mbere yao tana meciria å rä a å ngä manina tana meciria å rä a å ngä oya å ngä hå thä rwo kå nina må ndå wä å ragia atä rä rä nä andå aigana maroraga thutha makauga må ndå å yå å igä two nä Ngai hau nä å ndå witå amå thaitha andå a Ngai ona korwo twarä ana menyai kå ninana Ngai amũrathime. Mwathani rogocwo ngeithie guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akorwo he mũndũ mũriganĩtie nake mũgeithie mwĩre thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria mwĩra thank you nĩ kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai mwĩre we wĩ wa bata na wĩ wa kĩrathimo mwĩre tũũra wĩkaga wega na ndũkananoge. Mwathani rogocwo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ we Karangũ nĩwe warihia rĩu tũgĩgũcokeria ngatho thank you nĩ gwĩtĩkĩra kuoya ũndũ ũyũ ndĩona ũkĩhũrĩrwo nĩ ciana haha ciĩna haha thĩ Ngai witũ akũrathime wĩra ũyũ ndũkananoge nĩguo wĩra ũyũ nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa marĩ thũ ũndũ wothe wĩkaga wega nĩ arĩ thũ na nĩ wega kwĩyũmia nĩ tondũ wa Ngai. Niĩ njĩtagwo Reverend Ben wa kũrĩa Karatina waingĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Reverend Ben Blessed na hihi no gũkorwo tũgĩcemanagia kũu TikTok. Mũndũ wa Ngai nĩ mũrata wakwa na thank you nĩ gũtũhe mweke wa gũcaria kĩrathimo kwĩ Ngai. Mũthiĩ mũthome Mathayo 7 nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mweka ũmũthĩ. Yugaga kwarĩ mũthigari watongoragia thigari igana rĩmwe ona wahoria no kuga thigari igana rĩmwe na akĩrwaria mũthigari ũmwe agĩũka kwĩ Jesũ akĩmwĩra ndĩna mũthigari twendaine mũno ndamũtiga gĩtanda-inĩ atigĩtie hanini akue. Mũthigari ũcio tũrĩ andũ mendanĩte mũno na Ngai angĩkũhe mũtumia ta ũyũ ũngĩtũũra wĩkeneire ndũkagĩe stress na mũhianĩke ndĩrenda ũnyite raini kabisa ona mũtumia ũcio ta rĩu tũngĩenda kũgĩa ciana tũkũgĩa wega rĩu no nĩtwambĩrĩria kũhinga tondũ twĩna ciana cigana 5 twĩna ciana 5 tũigana ũguo ndũna tũtiĩthũkangĩtie tũtiateire mĩgui twathire wega. Ngai akũrathime na mũtumia nyendete mũno twĩnake twana 5 na kĩhiko-inĩ gitũ ũyũ nĩ mwaka wa 25. Mũtikahoye ũguo Bishop nĩwe mũira wa kĩhiko gĩkĩ rĩu tũtatarĩte mĩaka ya ũirĩtu koguo rĩu ya wanake na ũirĩtu tũtatarĩte koguo ndĩrĩ o mũthuri nĩ Ngai ũtũhete mwĩrĩ mĩega. Njoke ndĩmũcokerie ngatho inyuothe andũ othe arĩa me kũnene arĩa me gũkũ arĩa mathiĩte othe mwamũkĩre ngatho ciakwa na gĩtĩo kĩnene mũno na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie na mũtungatagĩre ugai ameni. Na nĩ atirĩre kwa Ngai na ithe ndianĩrĩire mbeca cia Mheshimiwa Moses Kuria 100 maigana yanĩrĩire mbeca cigana. Oh, thank you. Ndodo kũrĩa andũ mebujo maramwĩra atĩ ndinanĩrĩra ciake na niĩ nĩnjugire Mheshimiwa Moses Kuria endege-inĩ nĩnjugire na ndauga Mheshimiwa Moses Kuria nĩaheana ciringi 100 maigana ũkagĩra rũciũ thaa cigana 5. Rĩu noke mũtwarithie ararenga harĩa giti na gavana akauga cia Moses Kuria ndinekate ndinagweta
Thank you. Okay. Tucio, Patson, okay. Okay, look at that. Thank you, Mr. Chairman. Ndio ndio kila mwezi mmoja sikulia ndio igwa ndio kutangathite. Ndo mutumia waka video ri areka awali adauga rigiji dauga gavana akibia hau. Na ndagiba dede. Thank you. Yetagwo Njata agite mundu no mwoko muhe handu platform no ni ndamuthikiriria ndaigua ta ndamurehe mitambo-ini kagogwakana kagogwakana ketigira no riria okire akirekereria unabii aima hindi yo nginya thaa ici maundu maria mothe akoretwo akiaria ni maundu marahinga na ni maundu mama ugai arathimwo ni Ngai undu ingenda gutiriha ni kuga Maina bururi ule turabatara na njira nene muno niguo andu a Ngai bururi ule turabatara na njira nene na kiugo ndiroigania atiriri ona thaa ici twi haha tungiaga thayo tutingikara handu hariku rekei ndimwire undu umwe akorwo ni munabii ta uyu akorwo ni mundu wothe akiaria ona atongoria me haha mwitikire tu tuarie kiugo kimwe ya guthingata thayo ya guthingata ki tondu na rucio ukiumagara wira ungiaga thayo ndungiumagara niguo ona atongoria aitu moroma mbere ya andu aya itikirai guthingata thayo ni tondu ona mutongoria uria wiho ida kana nitwirwo ti mwega kana ti mwega ndangia gutwika ki mutongoria uria tutongoria thaa ici ni horo wa ma uguo ingimuho ndu ndiramenya undu uyu no munene etiguo ndithui kinya bonagi no menye bonagi ni nene muno na ndakuria guti handu tugakurekia hena kaundu ingenda undeithie ka muiritu uyu muiritu ni athomeire udagitari na nituramwethera wira ndena maratathi na muiritu mwega muno no ngero ni mundu ndirethera wira wa kanitha ni mundu ndiite no nyende tu agutariria hau uguo na ena maratathi me haha wone uria ukumuteithia ngoro kurekere tamwani tamwira wega tamwani ndu uria ukiariria president no warugama kwaje uguo tangatagari ruta era mweshimwa ule hapo Kithaka hanini mbonage mwathani agocwo mwena wa kigongona bishop Maire ageni a gitio atumia a kanitha ahuri othe a macini mwathani agocwo njitagwo Njambi wa Muthoni otoria mwe ndamwirite muthenya wa harambe ni ugukinya atugire tutikwenda kwirwo kindu kiuru no ibungo niguo nitweranite uguo natugire tukahuthagira mahinda maitu wega mwathani agocwo tondu Ngai ni athoire ithimo koguo ndirenda kwira muheshimiwa witu I'm a nutritionist by profession and I'm kindly requesting you to employ me in I have been working at Kehanare before as we are working just volunteering, praise God. And now we have our Mheshimiwa. I would like to maybe give him my papers and go through them. Asante Mheshimiwa, no ndikugiaga ndeithĩria mũirĩtu ũyũ na nĩngũkena ngeithia Mheshimiwa wega uciarĩ wĩra rĩu mũhũrĩre igũrũ wega uthima Ngai ndakĩrĩ wa kĩama atĩ nĩakũrindu maraneana maratathi maratathi atĩ mũkũrindu arera mũndũ athire Mheshimiwa athire kũnengera my papers